Na let me tell you, tuwe hau na hau niho tukoragwo turutithitio magongona na tukagia nginya na witikio tariu katha no ko witikitie ati PCA ni wega gutwara kwa Ngai kana orthodox ni wega gutwara kwa Ngai sai mwagetikia Catholic ni wega gutwara kwa Ngai ni undu wa magongona maria wona magikwo kundu kuriku kou no let me tell you be amazed and surprised ati gutire dini ona imwe gakorwo igiconsider kuria kwa Ngai. Yes. Tukaigua gati agatwara kiukai mwana uyu Aza. Otire kindu ta kiu. Aza. JCM ukai mwana uyu. Aza. Idio kai na goko. Gutire. Visio kai gotiga korona kindu ta kiu. Aza. Utasimama kidete. Roho waku. Ukiwa peke yako. Ngoro yaku. Na ndo nukaria mwathani ukimwira no ataithaga. No na ndakurutagira mwathani ndakurutagira wira kanitha-ini waku. Akwire nie kiria batairio nikio. Ni ngoro yaku. Ni ngoro hehenjeku. Injetigiraga kana injetigirite na injathikagira. Yes. Simple. Ingine yote mama koragwo meriri ni mehaririria ni curtain racing. Yes. Let me tell you. The curtain racing. Kwari atikoragwo ndu uhoro wa maini igongona maini ni ngoro yaku. It is you. Yes. You. Let me tell you, ona mungiakira Ngai kanitho hana atia. Gutiri ko mukamutiga kou. Aca. Ati gutwikete ati mwaka kanitha wa dhahabu. Na nyamu ile igamagia na mahiganga mahana atia. Mwarekia kuma uguo. No anyita. Mwarekia kuma uguo. Roho wa Ngai ndutigagwo kou. Aca. Tondu it has to be in your hearts. Roho wa Ngai no nginya wikaraga thiini wa andu nduikaraga building na mite-ini. Yes, wikaraga thiini wa andu. Yes. Kwa ukarugama wewe kana ndukarugama na mchungaji waku hau. Toke mwiraga wendiria buroti akiria. Kana